smile. Oke haha togaithie. Oke haha togaithie. Wapi nduru ya baby T? Mamanya to ekayore na ine to kinya mabe mamanya to ekayore ona itamboga ithetie wega kayole he nashida muerega kumera oguo mugeka siasa mukiumera kwerorera Ruto riu akere kumera oguo ne kameme na kavagara kayole ngeithia yogo tondoro tukinya live on Facebook. On behalf of Kameme, neda hera muno todo totire tuoka gocanja mukira guku ona no matamborokete ginya kuria thutha geithe kai kuria thutha oguo Ngai amurathime muno nedakena ni uria mwendete Kameme kayo ka muingi inywe ni inywe mututuite o tuhiana inywe ni inywe andu ciakwa na ni ndauga ko njiguaga reke thie ndore kana ni macanja mukaga kana ni mathikagiriria Kameme na ndigothi guoko gutheri ngoka na mutu wa kavagara niguo metu haha ona ndirarigwo kana haha handu he kiharo ana kiharo handu ndoro wa metu twahota kwaga kuheana wega kana waigue ne tumirire ciana kiharo kiria ki hakuhe ni kiriku ateha ati wapi Calvary hapa wapi nitambua na kinga kuna uwanja hapa si ndio netowetekera ndola tothie hau nigera tuheo mutu wega na tondu goko ndaigua kwenda wholesale na ni nyongere mutu wa 100 rimwe niguo tothie kiharo-ini niguo riu icio ngothi gwetia Kameme gatonye rute 10,000 tondu nario gakwarahukira guku mundu gwitwa Gathaiya aciothe nigetha murie Christmas njega na murogie mwaka wega na mwena mubango mwega muno na woko ne tukurehe kiria giothe tuthia mataoni macio mange mukaigua no tuguka niguo he murende toine no ne twarikanira tuguthi kiharo-ini niguo hawo ne joy mundu gwitwa Alex wa Joy Millers ni akohorera distributor mwe atwenderie mutu ucio ni kugura tukugura bero ya ciringi 100 twirwo ni kiwanja kiriko na turererwo haha moigo kiriko hapa nyuma inaitwaje? Kuja wewe mama, unaonekana unajua huko vizuri wewe. Inaitwaje tusikie? Tutaenda Imara juu iko close, juu pale tutasukumana sana. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Huyo mama ako sawa eh? Twende hapo Imara tupatiwe ile unga yote imebaki hapa. Todo hena ciana, nitogo cihihinya, turie mandathi. Ona no turuire ruku. Neguo. Kwa twetekere tutikaenda mutu, tutingenda guka kayore gugatuika ni kugeira kaundu neguo. Na mambura me maundu maingi. No ithuĩ tondu turi Ngai uria utugitagira mugwe, twarikia tuguthikinya hau nigetha twarikia koina tuheane metu maundu moke wega. Hau ni hathie wega. Riu itana murehera ini ndirenda twambe tutumwo ngeithi gwa Kameme. Ni mukwenda kundu mangeithi gwa Kameme? Ni nigetha macokie mbeca icio cia kamutu ga Kavagara neguo. Wapi
Waita na Mankata na Saibo na Kaulesh. Mzima Ewagotiri nimuthikagĩrĩria mahoro ma Kameme, mugathikĩrĩria Njogua wa Cira na Dani wa Inaina na Wangui wa Ndirango na George wa Weru na mũndũ wĩtwo Mũra wa Njikũ, nimuthikagĩrĩria Wahianyo na Gathuke Mũndũ na Manyare na MCB Gathugo Men na DJ J na DJ Dibu. Mũndũ ndatiga tata wa Kaimati, tata wa Kaimati na wewe ni anengera ATM yake. Mũndũ wa Tegebande Timothy Mũrũga wa Cira wa Nyeri. Timothy uka niki wiki alezi wa Timothy na nasikia hiyo mfuko wako mpaka ilikuwa na kondo. Wewe kijana wewe, si tunaleta unga unaleta hiyo maneno Koinero nebokoda Koinero nega karako amorala none toga ile turale mtu akafagara wagano neguo na wagima wakafagara na nekole wa ng'ombe mwathi gicagi-inĩ togoko gũtirĩ ng'ombe mwaũra thimo na kũu Nyandarua na Mĩrang'a na kũrĩa mumĩte mũkaga nĩ kũrĩ kabagara ka ng'ombe neguo wapi nduru ya Karengo wa Mũraya.
na kuria thutha mone guku ikorokia iburi nini ikorokia iburi iburi twa muthaitha kana muke ogwo mena-ine please ikorokia iburi ni hey ni muramenya undu umwe mutoi nuona haha turi haha hetagwo kona haha niho ndokaga kugura nyanya tondu nie ndaikaraga haha Kayole hospital no ngukwira kuria iguru ni kuri Ngai uria ukinyaga hindi akaririkana mundu Ngai ucio wakwa onake aromuririkana oya guoko guo nuona namba ici 17 ici nicio ciakuaga hindi no ni tondu wa tha cia Ngai umuthi ndoka ndikuite Ngai ucio wakwa ona inyuĩ aromuririkana oya guoko iguru guo waririkana mwathani aturutite Januari February March April May June July August September October November no more than 20 December ni ndugamita haha ndoka kumwira maundu meri ni kuri Ngai uririkanaga andu ake na tondu Ngai ni atukinyetie haha nayo kameme na kabagara maturehe guku renda wangu gwaku na iguru twira mwathani ni wega ni kwenda kuhoya na mundu kirori-ini makire kana tumaharurukie wenye wakopa kwa truck wanyamaze wasonge hivyo nyuma kana maikuruke guku matingĩkorwo kirori-ini manegenage arora nyambaterie no na githĩ ti wega tuhoe mundu wĩtĩkĩtie Ngai guoko iguru kinyotho nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩgwĩkĩra Ngai witũ nĩ twagũthaitha mũno tondu ũrĩa tha ciaku cirĩ nyingĩ we ũtũkinyĩtie December twakwĩhoka mũno mwathani atĩ ona mwaka wa 2024 Ngai witũ nĩ ũgũtũma mwaka ũcio wagĩre tondu Ngai witũ twakinya tũtwĩra ũgima wa mwĩrĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai witũ tũngĩkaumagara gwethera ciana citũ ndũkanareke tũinũke moko matheri nayo kambuni ya Kameme na Kabagara aya matũrehire gũkũ nĩgetha matũhe thigũkũ twahoya marathime oya guoko na igũrũ uge marathimwo uge marathimwo rĩngĩ na nĩ tondu wa thayũ na ũgima witũ wa mwĩrĩ Ngai witũ nĩ twakwenda mũno tondu wa wĩhokeku waku Kristo twahoya na twagũcokeria ngatho ugereria Ngai witũ rĩu mambura maya ma Christmas ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Kabagara mwĩra Kabagara nĩ mwendete wa kĩrumba piu mũndũ mwendete guoko igũrũ Kabaka hĩndĩ ĩrĩa amenya arĩa mũrĩ aingĩ acoka kĩbeti-inĩ gĩake amũgũrĩra mũtu wa ciringi 100 oya guoko na igũrũ uga marathimwo na rĩu mũtu ũcio hau ũgwĩtagio ndauga nani wĩtio wĩ igana rĩa 20 nĩgetha nani nyongerere 20,000 andũ aitũ marĩa mũtu